na thaa ici korwo wi muhunjia wa ma no nginya wire andu umai kuria ahunjia a maheni niguo riu ahunjia maheni ri ungikimamenya atia niguo laico ngira mundu urahunjia kinyume na Biblia umwire we kuringana na Biblia wi ngui ni ritwa riega niguo guthuka ritwa ngui ni rihuthikite na maana tofauti kuri ngui ri ikugaga gugu niguo wanyita nikigwa ati na kuunja ni wakorwo na magui nona andu aria mahunjagia kinyume na uria Ngai augite magakorwo nja ndugecire ati bate andu magacirithio tondu ni athire akiwa mutumia wene beke yake asa ona ciringi iria onaga ni gagutwara cira-ini wa mihuthiriria atia ria ndikore uri ona tugitigana na maundu mau mangi maingi ri rirauga atumia aria athingu atumia aria moya ati ni manathi matuini gwikira kwao mekiraga nguo citaramonania koguo ungiona mundu uragwa ni muhunjia na ni athura mutumia arugamirire maundu ma kanitha uma kuuta ndege oya mizigo yako wende brother na nikio ni ndakwirie ndaumire thiini wa thehebu ya SDA tondu ndaumire SDA na ndethaniria mbere ngikora ni mena ngai ithatu na ngai ugite ndukanagie na ngai ungitiganie ndingeikara hau ndio ndo thaici maenda kwirwo pokea container kutoka China pokea gari chukua simu weka juu hivi chukua simu tuma kitu kidogo simu yako itapokea pesa kutoka kwa bank direct. Imagine higuo ndio mundu au ati tigizeni simu hivi kwa imani sema hii simu yangu hii ati kabla ya Thursday nitatoa 1300. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu thiini wa mitambo ino Ngai aturathimite nayo marito makwa njitagwo Simon K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no subscribe nigetha riria ndaki upload any content ugakorwo be notified ngwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube ni ikorwo subscribe ite make sure no subscribe itana githie muno ri reke ndehithire wiganona kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigwa ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake hari ungirima ngakwira hau no urime na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndiri ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo taito yake kana ni agite kuona mugunda wake migunda yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina taito we riu urenda kurima ndirakwire ndina mugunda uhutitie ruwi ruria rwa Tana uhutitie ruwika wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina pura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green ko irio storaga ci green tondu mai me hau mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakenda kugura nuthu ni 750 ukikenda kuriha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingi ukiriha na mieri 6 o hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250 hau naho ngwiraga ni hego ngikenda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000 wakenda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kundu gugitwo Isinya ndina broti ciekuo kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni maremaga muno ukorwo wina uhoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni maremaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no hote kurima kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 Isinya ngwiraga no daika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela Isinya ni na hau mbere icio ngine ni ici ha Joska handu twitaga Ndofo-ini Joska ndirakwenderia 600 no nacio ci hakuhi na barabara ino ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay
within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community, handũ hairige wega rĩu ũngĩgĩaka kamuciĩ gaku mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated, andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria. Na hau gwĩciria andũ arĩa othe kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda hau nĩ cirigĩte. So nĩ estate ĩyo nĩ estate ingĩ mathabu makwa already nĩ nene, it's a big estate, kuma bara-inĩ mũgũnda wa more than 100 acres. Mĩgũnda ĩyo yothe in a gated community, na ono witũ no gated, tukwendagĩria 2.5 million cash na installment 2.8, ukagira deposit ya milioni 1, balance ukakĩrĩha na mĩeri igana 6. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909, kana hihi ũngĩkĩenda ona niĩ kwaranĩria na niĩ yakwa nĩ 0724 333313. We karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ aikorwo we hau we mũciari hihi kana we mwanake we mũirĩtu na no wende gũkorwo gĩthoma maũndũ ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, ũhoro wĩgiĩ content creation, digital journalism, digital marketing, maũndũ macio mothe no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩbundithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na namba itũ ngũrage ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0724 333313. Mũke gũkũ tũkũranie tũgĩe na skills icio. Be creative. We are living in a creative world. Ndũgagĩikare hau ũro ũguo, kana ndĩramwĩrire we mũciari ndũkoe mwana waku thaa ici atĩ wambie kũmũtwara thianga geke kothi ingĩ twekaga tene itakwenda gũcigweta mũno. Mwana ũkĩrage rũcinĩ agĩũka hwaĩ-inĩ nĩ ndĩraturwo nĩ maitho, nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, nĩ ndĩreka atĩa. Thikũ ici no kũgũra ka laptop hau agakorwo agĩthũkũma mbeca kana gakamera, agakorwo agĩka maũndũ make na agakorwo akĩana a lot of money. So no tũkinyĩre na mbeo ya thimũ, tũkoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nigetha tũkĩingĩre programu-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana eroreri itũ o kũrĩa mũrĩ, andũ arĩa mwĩ Kenya diaspora, tunawapenda sana na tunawashukuru sana tondũ nĩ mũtũnyitagĩrĩra na nĩ mwĩtĩkagĩra kwĩrorera show ici na mũgasupport wĩra ũyũ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwarimũ Ndasha, na mwĩ karibu sana nigetha tũthikĩrĩrie ũrutani ũrĩa tũgũkorwo naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwarimũ karibu sana. Thengiũ mũno Saimo. Nĩguo. Karibu nigetha ũkĩgeithie eroreri na thikĩrĩria. Nĩngũmageithia na ngeithi cia thayũ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩguo. Na njuge nĩ thengiũ nĩ tondũ no ũkĩaria na wage andũ gũthikĩrĩria ndĩngĩkorwo ĩna maana. Very true. No andũ magĩthikĩrĩria rĩ nĩ ũraigua nawe wĩna hinya wa gũka rĩngĩ. Nĩguo. Ndakwĩra ũngĩaria na akorwo atĩ wone hai aya gũtirĩ na response nĩ ũkũigua wĩ thĩ. Nĩguo. Ona mũno rĩ tũbataraga o andũ a gũthikĩrĩria. Nĩguo. Tondũ mũndũ egũthikĩrĩria rĩ nĩ agũcoka ahũthĩre hakiri ciake, kana nĩ agũbuata kana nĩ akũrega. Nĩguo. Koguo gũthikĩrĩria nĩkĩo kĩndũ kĩa maana. Amen. Thengiũ. Karibu sana Ndasha. Na no tũthiĩte oro wega. Ndĩna video imwe tũtekĩrĩte na nĩ tũkũmĩkĩra. Rĩu nĩ njũĩ andũ matiramenya kĩndũ kĩrĩa twaririe last time. Ngwĩciria tũkuerera kuma hau. Na tondũ before merorerero nĩ magakorwo meroreire yo rĩ. Nĩ makamenya. Rĩu twarorete ũhoro wa watho wa Ngai na tukiona kwĩ mũndũ wagarũrire watho na akĩgarũra nginya thabatũ ya Ngai na akĩrehe thabatũ yake. Nĩguo. Na nĩ tondũ wa andũ kũmũthikĩrĩria rĩ arĩ na andũ ake. Nĩguo. No mũthĩ no nyende twendere kũrora andũ arĩa me thutha wa mũndũ ũcio na aruti ake a wĩra. Okay. Akristiano aingĩ rĩ nĩ magaga kuga ũyũ mũhunjia wa maheni kana ũyũ ũreita nabii wa maheni. Nĩguo. Tondũ maheni tio makerwo atĩ mũndũ wothe ũrahunjia kana ũrauga nĩ mũhunjia ndũkamwerekerie kĩara gĩaku kana ndũkamuorote. Nĩguo. No nĩ kinyume na Biblia. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kwaga kũmuorota rĩ nĩ ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Ngai kũna. Ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Ngai kũna. Ti aya angĩ a gwĩtũma. Aya angĩ a gwĩtũma nĩ wagĩrĩire kuga Ngai ndamatũmĩte. Aya angĩ a gwĩtũma nĩ we kwanza ũngĩgeria na nĩ mathiretanaga mũndũ
kana agakwira kaundu aramenya nega kana ageka kiundu kiuru wa mwira ni wehia agakwira nduga point ndungata ya Ngai na wathaka muno ni agutwara ngina borithi ndagutigira Ngai agutwara ngina borithi niguo tondu system niguo ire ratawara thiri no irake mahuthira onao niguo koguo kuri andu tha ici ungi maririria ni makuhurira ngina muthamaki nima na muthamaki atumane na atume thigari ciake niguo no andu a Ngai matitagirwo ni andu matitagirwo ni Ngai amen koguo tutingiakuga ma ati tondu ni turametigira niguo ona Ngai uga ndendete iguoya very true Ngai endaga andu aria marauga ma na andu wakirumane niguo no thiini wa Jeremia ri Jeremia 3:10 ri Jeremia 3:10 Jeremia 3:10 tathomera Jeremia 3:10 rauga atiriri no ingikiariria ndimumburire uhoro na anjigue atiriri matu mao menjika na matingijigua atiriri ndumiriri cia Jehova macituite kimene na matici kenagira kimene nita kirumi nita kurumwo kimene yani ni gikuyu kiritu ni ndumiriri ya Ngai wi kumitwara uria yagiriire ri ni irumi ndimithome na githungu tuhote kwerwa makiria tathoma na githungu Jeremia ki 3:10 Jeremia 3:10 ndimithome na githungu rauga atiriri to whom can I speak and give warning? Who will listen to me? Their ears are closed, so they cannot hear. The word of the Lord is offensive to them. They find no pleasure in it. Offensive netariri nitakindu kirakurakaria githweri uga atiriri niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia. Tazama sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza. Tazama neno la Mungu limekuwa matukano kwao. Hawalifurahi niguo andu aria othe magunjirie ndumiriri ya Ngai uria yagiriire ri aingi ni moragirwo niguo na magitecwo koguo tha ici onawe haria werekeire wathianga uguo uguo urona tugithie ri ndugecirie ati ukorwo wi handu hega muno tondu maundu mari samahani maundu maria turauga haha ri kirindi kiingi ni kiria kingirakara tondu tha ici ni ta irumi ni andu anini muno mendaga ma niguo koguo twathi na mbere kuga ma kai umenye ni uguthi na mbere guthondeka thui niguo tondu ona ni uguthi ugithukagia mawira ma andu tumathukitie muno tondu kuri andu mahingurite ibada no ni wira kai mahingurite niguo hau niho mathukumaga niguo yuga atiri tathoma ibuku ria Mika 3:5 Mika 3 watige Ithatu muhari wa gatano atiriri ningi Jehova ekuga u ha uhoro wa anabii aria mahethithagia andu akwa o acio marumaga kindu na magego mao magacoka kwanirira makiugaga gwi thayu na mundu o wothe uria utamatwaragirira kindu kanua makamwithaga tareke thokere ha tondu ndo arauga ningi Jehova ekuga u ha uhoro wa anabii aria mahitithagia andu akwa
ocio marumaga kindu na magego mao magacoka kwanirira makiugaga gwi thayo na mundu o wothe uria utamatwaragirira kindu kanua makamwithagagira bara niguo mahurane nake ri atiriri tondu wa maundu macio nimugatumanirwo ni nduma mwage kuona kioneki mugaikara ta mutukirirwo na mutikahote kuraguranira nao anabii nimagathuirwo ni riua na matindage nduma-ini o muthenya. Riu na hau niho riu andu aingi mari ati ndere marumaga kindu na waga kumanengera ongerera gutwara kindu kanua-ini kao magukwa igithori yuga watakuandaria vita yani be haha na nikio thaa ici andu aingi me thiini wa makanitha mari na andu aingi tondu ni marenda makua magathiku kana arwara acangirwo yani maundu ma kiumundu ma kimwiri nimo maretha matiretha maundu ma kiroho thaa ici ungiona kanitha ihurite kuri andu mihirige igana thaa ici ungiona uthie kanitha ukore kanitha ni njihuru piu kuri andu mihiriga igana muhiriga wa mbere ni andu aria mathite gwetha ishara gwetha miujiza andu akeri ni aria mathite kuu tondu ni kurario nona gwe kundu ungithie ukore ni kuraheanwo mutu ukamenya riu ni ndathie ni nguthi heo mutu no nani na ndathie ni nguthi njikirwo kiama riu kuri andu maihurite kuu ni tondu wa maundu maigana macio meri na riria Jesu ari guku thi ri korwo gwi kindu ageragia kuruta andu ri ni kweherera ahunjia a mihiriga hiyo ya maheni niguo na thaa ici korwo wi muhunjia wa ma no nginya wire andu umai kuria ahunjia a maheni niguo riu ahunjia maheni ri ungikimamenya atia tondu othe ni mekirite thuti teo wikirite ni mohete tai na mena bibilia guoko niguo na ni maraua mwathani agocwo na ni marahunjia ungihota atia kumamenya aya ahunjia maheni githomo kiria twari nakio ri kiria turarutanire muthenya ungiri tuonire watho wa Ngai ri niguo wonanagia andu a Ngai niguo koguo andu aria maunaga watho wa Ngai ri andu acio Ngai ndamatumite koguo ibuku ria Isaya 8 muhari wa 20 Isaya 8 muhari wa 20 Isaya 8 muhari wa 20 hau niho mada itu umuthi iguikara tondu thaa ici andu aingi mahenekete o makiugaga ni marathi iguru ni ndi muhonoku no andu aingi na matiwe kuhonoka niki ngwire Saimo niguo uthiwa ati ni honokete Jesu ni mwathani kuga ni honokete Jesu ni mwathani ri ucio ni wira wa kanua gaku na gutiri hindi ungirutira kanua gaku wira wa maheni kana muru kana muru ndungirutira kanua gaku wagiriire kurutirwo wira ni mundu ungi ndwagiriire kuruta wira waku na no ndu maguga ati ni kuri wira wa Jesu kuruta wira urauta wira wa Jesu ndurauta wira waku ndiagiriire kwirutira wira wagiriire we kurutira wira ugihakika ndacari ni mutumishi niguo wama nawe wagiriire kuga uguo wena ushahidi ndukaigirira mundu niguo riu ngigirira uge mutumishi wa Ngai ti mutumishi wa Ngai riu ni umukonje gubambana na Ngai koguo ni kaundu karabatara umakini muno uga ati aria ni amaheni bas tathomari andiko riu ni kaba mutwirie watho-ini wa Ngai ona wira-ini wake uguo niguo onao makoiga makorwo matari mwithoko wa kurokerwo ni munyaka kiwiko ni kiritu getha giko kiuthu getha giko kihuthu o riu reke nyingire bibilia-ini ino ingi kidogo tu Gikuyu yuma Jeremia ke Isaya 8 muhari wa 20 Isaya 8 tabiria muhari wa 19 nini
saa 8 muhari wa 19 kitorolekana giki ni kihuthu kirauga atiriri Kenya betho me 19 jugorera uga watwendi ni kaba mutuirie watho-ini wa Ngai ona wĩira-inĩ wake angikorwo uhoro wao ndukuringana na ciugo icio ona matire na utheri itiguo kiu ni gikukiaga hau aje muhari wa 19 andu mangikwira ugatuirie kirira kuma kuri araguri na ago aria mahehanaga na makang'ung'ua ri ukamoria atiri githi andu matiagirirwo ni gutuiria uhoro wa hari Ngai wao niki gigutuma mutuirie uhoro wa andu aria mari muoyo kuma kuri aria akuo ni kaba mutuirie watho-ini wa Ngai ona wĩira-ini wake angikorwo uhoro wao ndukuringana na ciugo ici ona matire na utheri riu handu hau hena maundu marikiru muno Saimo niguo tondu thiini wa githweri tondu ni thomaga ni muno githweri-ri iraririria muhari wa 19 irauga ndugathi kuri arogi ndugathi kuri aganga niguo wachawi riu etha ici ri ungigua mundu ni muchawi ri no wende uhoro wake mundu ni murogi ona kumugeithia ni no ne muno kumugeithia no ni sorry no ri andiko riu rauga atiriri ari othe maregete watho niguo aria matari watho-ini ni arogi koguo kuri andu tha ici marogetwo na matirogetwo ni muchawi uria wakugutha kanyungu kana uria wakuruta ngua gathiruruka utuku marogetwo ni mundu ucio marauga ni muhunjia wao niguo ucio muhunjia wao ni murogi na ni murogi tondu athimwo na watho ni aunite watho na ndiramahunjiria kiria ki watho-ini niguo wanyita koguo kuringana na andu aria matumitwo ni Ngai ni aria matumagwo makauga uria Ngai auga no ungiona mundu urauga akagarura tathoma Jeremia 26 muhari wa keri ndungikorwo wi ndungata ya Ngai alafu ukahunjia maundu maku wagirire kuhunjia kiria Ngai augite Jeremia 26 muhari wa keri irauga atiriri Jehova ekuga atiriri rugama nja ya nyumba ya Jehova waririe andu othe a matura ma Juda acio mokaga kuhoera thiini wa nyumba ino ya Jehova mahe uhoro uria wothe ngugwatha ndugatige ona kiugo kimwe nona koguo ungitumwo ni Ngai ugaga kiria giothe Ngai augite niguo na nikiora ngikwira mafundithio maitu tuma base he maandiko niguo nigetha tuge Ngai augite yo Ngai augite yo niguo riu maelezo kuongerera maundu ni guthukia riu ria ndiko riauga andu aria othe matari watho-ini na mataugaga kuringana na watho ni arogi nini ndakiuga acha riu no ungikiuga tha ici angiigua ria ndiko ta riu ithi ndakuga ni arumu ria ndiko ria tuthomire ya Jeremia ritiugire maundu ma Ngai hari andu aria mataramenda ni irumi wanyita ungithoma Isaya 56 muhari wa 10 na wa 11 yugaga ahunjia aria othe mahunjagia kinyume na uria Ngai augite metagwo ngui wajira Isaya 56 muhari wa 10 na wa 11 Isaya 56 muhari wa 10 na wa 11 gatiriri arangeri a Israeli ni atumumu othe ni magite umenyo othe matarie ta ngui itagambaga ikaremwo ni gukua makomaga thi makarota na mendaga o gukoma toro matarie o ta ngui ngoroku muno matari hindi mahunaga ni arithi matari na utauku othe magarurukite magathie na njira ciao o ene na o mundu acaragia maundu ma kwiguna we mwene o mundu anagirira koiga atiriri unganai ndimurehere ndibei nitunywe njohi nginya turio na ruo rucio
rukahana o ta umuthi kana rwagire muno makiria riu andu acio mararĩrĩrio hau ri mararĩrĩrio andu aria mahunjagia niguo aria mahunjagia uria Ngai ataugite metwa atia hau ngui niguo gaicio kira mundu urahunjia kinyume na Biblia umwire we kuringana na Biblia we ngui ni ritwa riega niguo guthuka no ni ndauga ni Biblia ungithoma wa Filipi 3:2 yugaga jihadhari na watenda wabaya, jihadhari na ubwa. Koguo ritwa ubwa ritwa ngui nilihuthikite na maana tofauti kuri ngui ire ikugaga gugu niguo wanyita nikigwa ati na kuuja ni wakorwo na magui nona andu aria mahunjagia kinyume na uria Ngai augite magakorwo nja niguo matigakorwo thiini na thiini niku thiini ri no tukiuge na matuini na thiini no tukiuge ni Jerusalem jeru nema riu andu aria othe mafuataga ahunjia a maheni andu aria othe mafuataga anabii a maheni magakorwo meja hamwe na aria mamarutaga thoma nege itago Isaya Isaya 9 mwari wa 16 Isaya 9 mwari wa 16 rĩu gatirĩrĩ ndigukorwo atongoria a andu aya nio mama hetithagia nao aria matongoragia makahitithio njira ni undu ucio mwathani ndagakenio ni anake kana aiguire ciana ciao kana aiguire ciana cia ngoriai na atumia a ndigwatha ni gukorwo andu othe matie tigirite Ngai na ni aganu mwari wa 13 warikia ucio niguo ngwendaga urauga andu aria matongoragia andu aya nio mamahitithagia niguo na aria mahitithitio nio ni makora matikaiguirwo tha niguo andu aingi ni mehithaga makauga atiri mimi sijui na sababu sijui Ngai ni akanjiguira tha no ria ndikureuga matikaiguirwo tha niguo koguo Saimo korwo gwi kindu wagiriire kumenya niguo ni ati mundu uria uragutongoria guthie matuini ni mutongoria wa ma niguo tondu wafuata mutongoria wa maheni ndugakinya nona uguo andu marutaga sadaka sadaka ukarutira mundu sadaka kana ukamunengera zaka gutire andu mena thina tare marutaga sadaka na zaka haria hujia maheni mena kesi matari mona niki tondu Ngai utaratibu wake ni zaka na sadaka cithi cikahunjie ma na wanyita cithi cigeke maundu mama nawe waruta sadaka iria Ngai akunete na zaka iria Ngai akunete wamunengera mundu athia akahenanie wa promote maheni wa mwira thio ndagu support ukahena ukahenanie koguo mundu uria wagiriire kumunengera ciringi yaku umunengere ciringi yaku guo ni mundu uhakikishite athiaga kuhunjia tuma ucio mu support na munengere ciringi yaku ni tondu ri wa support ma wa mwira thio kahunjie ma niguo riu andu aria othe maneanaga cikahunjie maheni mena kesi tondu ciringi yothe gutire kindu Ngai atakenda kumenya mathabu makio nona ihinda riaku ndagika niguo Ngai ni akenda kumenya wahuthiririe atia ciringi yothe aingirire muhuko-ini waku Ngai ni akenda kumenya wahuthiririe atia koguo icio ni kesi citurite cietereirie andu ndugecirete bate andu magacirithio tondu ni athire akiwa mutumia wene veke yake aca ona ciringi iria wonaga ni gagutwara cira-ini
wa mihuthiriria atia wona tondu riu andu aria mahunjagia mena thina rotari wona no andu aria mahunjagia maheni ni itonga cia kifahari niguo no anyita na tuti no lengo fundithio yakwa ndikiri hau fundithio yakwa yau atiriri tondu ni tuonire watho wa Ngai niguo uronania andu aria thinguri tondu thiini wa kuguuririo 14 muhari wa 12 irauga ha niho hari na wetereri wa andu aria thingu aria marumagirira watho aria marugamagirira maathani ma Ngai koguo maathani ma Ngai nimo monanagia andu a Ngai no riu thaa ici twina hunjia marauga na maathani macio ni mathirire na thaa icio ni arera andu marute zaka urera andu marute zaka kuri sheria onemwe kuma Jesu akwo yugite to zaka gutire ungiura muhunjia ucio ndutira riandiko ria zaka ria zaka ri sheria ya zaka ao kurutira maraki ri ti sheria niki urakenda sheria ya zaka na ndwenda sheria ino wengi nona koguo kuringana na Ngai irauga andu aria marumagirira watho wa Ngai acio ni andu a Ngai kuna koguo ngenda kumathima umathime na maathani tuyamwe koguo ahunjia a maheni na anabii a maheni ni aria maunaga watho wa Ngai na matiuhunjagia no anyita riu ngithoma ibuku ria gucokerithia maathani gucokeria maathani 13 kwajiria muhari wa mbere gucokerithia maathani 13 kwambiriria muhari wa mbere rauga atiriri munabii kana muroti wa iroto angi keyumiria thiini wanyu nake amwire uhoro wa kiama kana wa uriru naguo uhoro ucio aritie wa kiama kana wa uriru wikikeri acoke oige atiri niturumirire Ngai ingi Ngai iria mutoi mureke tucihoe mutikanathikiririe ndeto cia munabii ucio kana cia muroti ucio wa iroto Jehova Ngai wanyu ni kumugeria aramugeria amenye kana ni mumwendete na ngoro cianyu ciothe na mioyo yanyu yothe no anyenda kaundu kau kuri andu ingi muno magikwira anga fulani ni akauma ni akagwa githurano-ini ng'ania ni agekwo tumauru tu ugakora mundu ucio arauga ni turahana ta turakinyanira kana mundu ureka miujiza kana mundu urarota iroto icio na igakinyanira no rero agikwira uthio kathathaie Ngai ingi mundu ucio Ngai ndamutumite niguo riu ndukinjire ni andu aigana thaa ici mafuatite miujiza magiciria andu acio mareka miujiza ni Ngai umatumite 80% or 90 90% ri ya andu aria maihurite makanitha-ini ri ni aria mafuataga tumaundu tu no ngithoma ibuku ria kuguriria 19 muhari wa 20 19 muhari wa 20 kuri andu aingi muno makainamirira nyamu na mamithathaie ni tondu wa ciama thoma no riri nyamu iyo ikinyitwo o hamwe na munabii uria wa maheni uria waringaga ciama ithenya riayo na undu wa ciama icio nehitithitie andu aria mekiritwo ruri rwa nyamu iyo na makahoya muhianano wayo koguo kuri andu mekiritwo ruri rwa nyamu iyo niguo na makahoya muhianano wayo na mahitithitio na kono wathoma wega mahitithitio ni riri tathoma ringi matikihitithitio ni anabii ya maheni asa ciama ni anabii ya maheni ri mahuthiritwo na ciama marehetwo na ciama na moriru niguo cikatuma andu aingi othe mekirwo sita niguo ruri rwa nyamu ni sita koguo andu magekirwo sita meteirwo ishara na ajabu karati gwa niguo koguo andu aingi thaa ici 90% ya andu aria mareta Kristiano morite na maguru ma mbere tondu kindu kia mbere matendete ni watho niguo ni watho ungira riu thaa ici
akina mama tukumetha thana ikuyu atumia atumia thaici ungimera sheria yugite ona kumahusu kanithe yo ndungimona ta thomera ibuku ritagwo riri wa Korinitho wa Timotheo wa mbere Timotheo wa mbere 2:9 irauga atiriri ona ningi ngwenda ati andu anja mehumbage wega na nguo itari cia kwiyonania marina mithire yagiriire na marina ugi wa ngoro na matikegemagie na kurama njuiri kana na dhahabu kana na ruru ona kana nguo iria cia goro muno. Riu rĩandĩko rĩu rĩ ona tũgĩtigana na maũndũ mau mangĩ maingĩ rĩ rĩrauga atumia arĩa athingu atumia arĩa moĩ atĩ nĩ marathi matu-inĩ gwĩkĩra kwao mekĩraga nguo citaramonania nĩguo. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ thaici thĩinĩ wa makanitha marĩa mothe ũngĩthiĩ ũnjĩre nĩ kanitha ũrĩkũ ũrekĩra atumia ũkũmera rĩu thaici mwagĩrĩire mwĩkĩre nguo cia gwĩkunĩka biũ cia gwĩkunĩka rĩu nguo cia gwĩkunĩka rĩ ũngĩrwo mũtumia ekĩre nguo cia gwĩkunĩka rĩ ndũreciria meciragia atĩ no gwĩkĩra nguo ũguo tu gũtirĩ handũ ha mũtumia hagĩrĩire kuonekana. What do you mean? Hatirĩ wagĩrĩire nona korwo nĩ kũrora ũhoro wa gwĩkĩra nona andũ aya maĩtaga awuri aya korwo gwathio igũrũ nĩ tondũ wa gwĩkĩra wega magakorwo mbere tondũ mekĩrĩte ũrĩa Ngai endaga tondũ mũtumia agĩrĩire kwĩhumbĩra korwo mũtumia nĩ mũtungu agĩrĩire gwĩkĩra nguo nene ĩrakunĩka mwĩrĩ wake ĩtaronania mwĩrĩ wake ũrĩa wĩikarĩte tondũ zina ya maitho endereaga nĩ tondũ wa mũtumia ũcio wĩkĩrĩte nguo cia kũmũbana rĩu thaa ici ndũgĩthiĩ ũhunjĩrie andũ mere atĩrĩrĩ atumia matigekĩre nguo ciramanyita nĩ makũigua kĩhunjio kĩu kanitha ndũngĩona acirika ndũngĩmona makonje kwa aca Ngai ndaroraga nguo Ngai aroraga ngoro Ngai ndaroraga tu ngoro nĩ kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo gĩkoragwo nja nona we thaa ici ũguo ũhana nja tondũ ũguo rĩ nĩ ngoro yaku ĩkũingirio ũguo ũguo ngoro kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo tũrona tondũ tingĩhota kuona thĩinĩ waku kĩrĩa kĩrauma kanua-inĩ gaku nĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ nona koguo Ngai ekĩrĩte nginya sheria ya kwĩhumba tu no nginya andũ mabuate sheria ĩyo nĩguo no anyita nĩ andũ aigana mangĩtĩkĩra ndũ andũ mareciria atĩ sheria tũraugwo maathani 10 hau rĩu hangĩritũha biũ hau hangĩritũha biũ. Haya tũgoka ũhoro wa kũrĩa na kũnyua nĩ kwĩ sheria gwĩ sheria ya kũrĩa na gwĩ sheria ya kũnyua nĩguo kũrĩ indo ũtagĩrĩire kũnyua na kũrĩ indo ũtagĩrĩire kũrĩa nĩguo. Rĩu thaa ici rĩ nĩ andũ aigana mararĩa ngũrwe rĩu ona ũguo no tũkĩarĩrĩrie. Haya ta thomera Isaya 66 mũhari wa 10 Isaya 66 mũhari wa 10 na rora 16 na 17 mũhari wa 10 na 16 na 17 nĩgũkorwo Jehova nĩagatuĩra andũ othe cira arĩa arĩ na mwaki na rũhiũ rwake rwa njora na arĩa makoragwo nĩ Jehova magakorwo marĩ aingĩ. Na rĩrĩ andũ arĩa meyamũrĩte na magetheria nĩguo mathiĩ marũmĩrĩire ũrĩa
uri gatagati niguo makinye magongona-ini maria marutagirwo migunda-ini o acio mariaga nyama cia ngũrwe na mbĩa na indo ingĩ iria irĩ thahu magathiranĩra hamwe. Ũguo nĩguo Jofe kuga. Nĩ kũrĩ andũ marĩaga nginya mbĩa. Mbĩa nĩ irĩagwo tondũ ũngĩthiĩ China nĩ ũgũkora makĩrĩa mbĩa makĩrĩa ngui. Ndio marĩaga nginya nyoka. No Ngai nĩ auga hau thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu andũ arĩa othe marĩaga ngũrwe na arĩa marĩaga mbĩa magathiranĩra hamwe. Tondũ kĩnjĩra rĩandĩko rĩu rĩkagarũrũka atĩa arĩa marĩaga ngũrwe matigakua. Ngwĩciria nĩkĩo Old Testament andũ macendaga ũhoro wayo. Na Biblia nĩ kwambĩrĩria Genesis nginya Revelation. Iyo nĩyo Biblia. Mũndũ angiuga ũhoro wa atĩ ngwenda mabuku maya mandi kwenda rĩ, ũcio nĩ mũkristo wa maheni. Biblia yambĩrĩirie Genesis ĩkarĩkĩra Revelation. Na Revelation ĩrezaga nginya kwanjĩrĩria Genesis. Nayo Genesis yerezaga nginya Ufunuo kũguũrĩrio. Koguo Biblia yothe nĩ kwambĩrĩria Genesis nginya Ufunuo. Rĩu rĩ, tondũ iyo nĩ sheria ya Ngai ya kũrĩa rĩ, ndũkarĩe ngũrwe, ndi ngũrwe peke yake, nginya thungura, nginya ngamĩra. Nona thaa ici nĩ andũ igana manarĩa ngamĩra aingĩ, na me thĩinĩ wa ibada nginya marauga nĩ marasujudu, nĩ maramusujudia Ngai na no mararĩa ngamĩra. Arĩa marauga nĩ marathiĩ kũthathaia Mwathani no mararĩa ngũrwe. Rĩu wanjĩ ũngĩthiĩ kũhunjia sheria icio bata ino ĩkĩrĩa ũngĩnje kũhunjia tũsheria tũu kaĩ ũmenye ndũkuona andũ a ũgũbuata tondũ andũ marenda kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩrĩa ikĩrĩa mũkũrĩa Ngai ndarora alafu ĩkĩra ikĩra mũgwĩkĩra. Iyo nĩ sheria. Na nĩ wona nginya mũhari wa Timotheo 3 mũhari wa mbere. Timotheo 3 mũhari wa mbere ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩrauga atĩa? Tũrore haha. Timotheo wa mbere kana? Wa mbere. 3 mũhari wa mbere. Rauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka atĩ mũndũ o wothe angĩrĩrĩria gũtuĩka mũrori wa maũndũ ma kanitha, mũndũ ũcio nĩ erirĩirie wĩra wa bata. Rĩu rĩ, mũrori wa maũndũ ma kanitha no nginya akorwo atarĩ na ũcuke, na akorwo nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe, no nginya akorwo arĩ mũhoreri na ũĩ kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, na mũndũ mũtĩĩku, na mũndũ ũnyitaga andũ ũgeni, na ũngĩhota kũrutana maũndũ. Tondũ kĩrore hau auga atĩrĩ mũndũ wothe mũrori wa maũndũ ma kanitha no nginya akorwo mũthuri. No nginya akorwo mũthuri wĩna mũtumia ũmwe. Nĩguo. Rĩu thaa ici kwĩna kanitha ciĩna arori a kanitha na nĩ atumia. Ĩni aingĩ. Rĩu nĩ ciao kanitha icio. Tondũ Ngai ndangĩgĩbinga. Ngai ndangĩ-contradict mwenyewe. Auge atĩ andũ magĩrĩire mũrori wa kanitha agĩrĩire gũkorwo mũthuri wa mũtumia ũmwe, alafu rũciũ ningĩ agarũrũke auge ona mũtumia no akorwo mũrori wa kanitha. Nona rĩu thaa ici atumia makanitha-inĩ nĩo arori a maũndũ ma kanitha. Na rĩu gĩtũmi nĩ gũkorwo matithomaga maandĩko. Tondũ maandĩko marauga arĩa marũmagĩrĩra watho wa Ngai, arĩa marũmagĩrĩra kĩrĩa Ngai augĩte, acio nĩo wa Ngai. Koguo ũngĩona mũndũ ũrauga nĩ mũhunjia na nĩ athura mũtumia arũgamĩrĩre maũndũ ma kanitha, uma kũu ta ndege, oya mizigo yako wende brother. Nĩguo. Rĩu ũngĩthiĩ ũkore handũ mũndũ ndararutana ũhoro wa mwĩhumbĩre wa atumia, uma kũu ta ndege. Ũngĩkora handũ matirabundithio ũhoro wa mĩrĩre, uma kũu ta ndege. Maathani ma Ngai rĩathani rĩa mbere kauga ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ tiga niĩ,
ndukana thondeke mihianano mwacuhie ndukana rigwete ritwa ria Ngai na itheru na ririkanaga muthenya wa thabatu. Mau ni maathani mana megainie na guthathaia. Ungikora kanitha wothe unite riathani rimwe he maathani maya mana, wagirire kuoya mirigo yaku no gathie. Tondu wathie na mbere go support hau na guikara hau no ukaorana no ukahia. Na riu ri hena hathara nene muno thaici maundu maria turahetukira ma thina ma haro icio urona ma mirimu itarahonwo. Andu aria magirire gukorwo mari acukiwa ni andu a ibada-ini, ni andu aria maretwo ati mathiete gwikira Ngai ibada, tondu mekite ibada kinyume na sheria cia Ngai. Niguo riu meka ibada kinyume na sheria cia Ngai ri, Ngai akauga nanie ngumutigira laana. Laana niyo ikumuria. Riu thaici twina laana nene muno muno muno. Andu kanitha mwena uyu cihana nduka. Kanitha ino ihaha, ino ingi haha, iyo ingi haria, iyo ingi haria. Kweli saimo fiu. Ngai no atutige thiini wake gucanganyikirwo kinyume kiasi kiu giothe. Kanitha ino ti jihoru. Niguo ino nayo ti jihoru. Ira nayo ti jihoru. Na me handu hamwe. Niki gitumite matikaihuri imwe. Magite kuihuria imwe niki tondu Biblia menayo no imwe. Ngai ucio marauga ni baramuthathaia no imwe. Ina nginya andu eri. Urakora kanitha ina andu eri na hindi o magurite thibika makiaria kuu thiini no uge mari andu igana. Na mari eri ri hau next hene ingi. Hene ingi. Handu makiume magithie wengi makihurie. No anyita no riu ni tondu manabii a maheni maria aria meritwo thiini wa maandiko ni maumirite na mekuo na no kuhotekane fiu we urathikiriria haijalishi ucio umwitaga ritwa ririku koro maathani maya mana maguthathaia rimwe riamo ni maunite umakou. Na nikio ni ndakwirie ndaumire thiini wa thehebu ya SDA tondu ndaumire SDA na rethaniria mbere ngikora ni mena Ngai ithatu na Ngai ugite ndukanagie na Ngai ungitiganie ndingeikara hau. Guikara hau ngahia. No anyita. Niguo koguo andu aria othe matafuataga maathani ma Ngai na muno maya mana nimo maguthima. Maya mangi matandatu ri makoragwo me maku na mwezako. Na maya matandatu kuri andu aingi muno magathi jehanamu na ni mahingagia maya matandatu. Na jehanamu no magathie. Niguo kuri andu ni mundu ni muithira kana ni muhindi na maya matandatu ni ahingagia piu ona ukira akristiano. Maya matandatu ndukaiye ndukatharie ndukarie maheni maundu mau matandatu maya mahingagio ngina ni andu matari a Kristo. Kuri andu mahingagia macio ni ma andu othe. Mau ni mautu nginya bururi. Taru bururi ungiya na ithe ndukuoho ni watho. No ngina mirira muhiano ndungioho no na maathani maya mana magutire ha borithi ga kunyita ni tondu waku na maya mana. No maya matandatu no nginya ngithie borithi. Tondu maya matandatu marahuciana we na mwenzako. Koguo ungiuna maya matandatu une rimwe kuri mundu wahitiria na no nginya akuraramika. No na raramika ni ukuona borithi ni magukora. No maya mana ndukanage na Ngai ungi tiganie. Niguo ndukanaicũhie mihianano no anyita na ndukanarite ritwa ria Ngai na itheru no ririkane muthenya wa thabatu. Niguo koro kanitha wanyu koro kanitha wanyu ti wa thabatu nduhingagia riathani ria thabatu saimo gutire mundu ungikinyia matu-ini. Niguo uguo kwanza hau ha mehumbire ri hau ha mehumbire ngwiciria niho hari ha mbere ha gutuma andu aingi makorwo ni maumite kiria-ini tondu umenye riu wiragwo ukore utarie. No gakora taru he hindi he handu ndathire ngimaka muno ngiona nginya mwihumbire uria mutumia wa riu uria uratongoria haria uria ekirite angikorwo riu ucio niwe kirerezo kuria yangiri ngirigwo muno hau uria harathi kuria ndiko ruga ati thiini wa methali 7 muhari wa 10
Rauga ati mutumia wa mihiriga teyo ya gwikira nguo ta icio ri hakiri ciake ni mumaraya. What do you mean? Ni mumaraya ni haria taratangatha ni ndi mumaraya. Thaici mundu gwitwo Saimori ithe we nduri hikanitie mutumia waku aranyitithia arathi gutangatha mwiri wake hari andu niki arenda tondu we ukini we ukimuhikitie ona no wagirire ukorwo we no chungu muno na mutumia waku tondu arathi ate kuonania mwiri wake hari arume angi na ni uthiite ringi no kamuraciria na ni ukamuraciria tweherie kanitha tukeherie kanitha wewe mwenyewe we wagirire gukorwo we no chungu muno na mukagu koguo agirire kwehumbira kabisa wagirire uthaka wake wagirire kuona we gutire mundu ungi wagirire kuona uthaka wa mutumia waku nona na nikirona thini wa Biblia hena atumia igana eri thini wa kuguririo 12 hena mutumia na thini wa kuguririo 17 hena mutumia mumaraya oyo mutumia mumaraya arugamirirwo ni atumia othe mekiraga nguo ciramanyita nguo cia mifuto nguo cia minisikati atumia ciothe marugamirira mutumia mumaraya no atumia orele mekiraga na njira yagirira marugamagirira mutumia uyu wa kuguririo 12 na mutumia wa kuguririo 12 arugamagirira kanitha wa Ngai no uyu arugamagirira kanitha wa ngoma koguo atumia ni kindu kia bata muno Okay. Na Ngai ni amaririirie muno no gitumi kiria kiuru biu na andu aria mena thina muingi biu na kesi mbere ni athuri tutige na atumia tondu atumia ona ni thini wa Edeni ri mundu ure wathire kuhenio ni ngoma ithe ndakire mutumia niguo no Ngai okire kuria u ogire kuria muthuri ona tha ici kindu kiria githukitie jamii ni athuri tondu athuri ri muthuri wa sadaka niguo ugathi ukanengera mutumia waku sadaka niguo ukamunengera mutumia waku besha ukamwira thie ukarute sadaka thini wa kanitha no ndunamenya thi kanitha iriku ndunamenya ciana ciaku ciatwarwo kwiu niguo wanyita ndunamenya kuria mathie we wagiriire kumatongoria na kumaerekeza ni haha no tha ici ri ni athura igana maraerekeza family yao ona tingi mekaga ati duwe thie ni muka hwaine ni muka hwaine na akamunengera no riu wa manengera mbia wa matumako watuma ciana ciaku kwa ngoma na wathie na wacirihira wa marihira wa manengera mbeca ciaku wa magurira jehanamu niguo thini wa ibuku ria Wakorini wa mbere 11:3 yugaga Ngai aragia na Jesu nake Jesu aragia na muthuri no anyita Jesu aragia na muthuri Jesu ndathiaga ati oke arehere mutumia waku no akorwo mutumia waku no wandigwa na mutumia ucio agikorwo wandigwa no nginya akorwo na mutungatiri urahota na kanitha-ini irahota kumurora aya ni marora kanitha atumia andigwa ni maroragwo ni kanitha atumia aria makwirirwo ni athuri yao tondu muthuri niwe wagiriire kwira mutumia enda hapa ungimutiga mutumia waku ndakwira urege kumwerekeza no ariula mimi nakwambia yatapotea tu niguo ni kiumbe dhaifu uguo ona mutumia ewandigwa ri no nginya akorwo ethi wa muthuri uramurora muthuri tuge muthuri wa kanitha muthuri wa kanitha nikio kwina uongozi wa kanitha kuria athuri a kanitha kwina muchungaji uongozi ucio wa kanitha no nginya umurore mutumia uyu tondu angitigwo amepotea niguo na ukore mutumia ni muthingu biu no kini dakika yaku anguka ni moja tu ndio unaona Eden nikio githimo kiama weci riu ni atumia igana twina orumana hawa ningi ni igana mangikorwo mena hakiri ciao awa ari na hakiri cia iguru muno ari na titatha ici ari na hakiri cia iguru biu no ahenirio niguo koguo tha ici kanitha wagiriire gutongorio ni athuri no ti kuga ati atumia matigirire kuhunjia mutumia no werwo na ikiro onaga Ngai ari na manabii ari na manabii atumia no ndari akorwo na kuhani mutumia andu magirire kutofautisha uguo tondu mundu auga Debora ari nabii ni sawa na Debora alikuwa nabii haya Miriam ari nabii ndari kuhani acha kuhani ni kiongozi ni murori wa kanitha na niwe witagwo bishop
na no etagwo muchungaji ungikora mundu etwa ati Bishop Wangari, Bishop Nyambura, toka huko ndangihota kurora kanitha, agirora kanitha uriku agirora kanitha uriku no ahingicwo ni yarume neigana tha ici mahingicitwo neigana mahingicitwo kanitha wa Ngai wina utaratibu, wina order wina order. Ngai kanitha wake no utaratibu na ni umwe ti kanitha 10 ni ocio umwe peke yake. Ici ciothe orona icio ni nduka cia andu na ni manabii a maheni mahingurite. No ngienda kumenya ni manabii a maheni mahingurite maathani maya mana ndirakwira ria mbere ndukanagie na Ngai ungi. Kanitha wothe wina Ngai ithatu, Mungu wina Ngai ungi, yani kana ni mainamirira mihianano mekaga ati gutire Ngai kou gutire Ngai muhianano mwacuhie hakuna Mungu hapo. Aria othe marekaga thabato hakuna Mungu hapo. Ndungijira ati tha ici ati thi muthigiti ati tondu muthigiti andu ni marahoya ati Ngai ni ukumukora muthigiti uwezi niguo ndungimukora. No kindu kiria gikite ni ati kuri andu a Ngai muthigiti-ini niguo kuri andu a Ngai kuma kanitha-ini macio kahinda karia karekinya makaigua ndumiriri ya Ngai na no makauma Ngai no akamaruta no akamaruta riu aria matangiuma ni aria matangeigua ona wamero mere mehana atia awawezi kubali no makuhurire ni no anyita. Koguo rĩu ici tukira andu umai kwi manabii a maheni, umai kwi manabii a maheni angi ni kumatetera makumatetera ni ma riu acio nio matangeigua, riu acio matingeigua. Riu nikirauga tathoma Jeremia 14:14 Jeremia 14 14 irauga atiriri hindi iyo Jehova akinjira atiri anabii acio mararatha uhoro wa maheni makigwetaga ritwa riakwa nie ndimatumite kana ngamathura, nie ndimatumite kana ngamathura ona kana ngamariria mara murathira mohoro ma cioneki cia maheni na uraguri wa tuhu mare igana acio tondu rauga atiriri aya manabii ni a maheni kindu kiria marauga ni a maheni. Ndungithoma thiini wa Jeremia iyo ni Wafarume thiini wa Wafarume wa mbere 19 kwanjiri 17 kuendelea hari manabii a Ashera niguo na kwari na manabii a Bali mari manabii 850 niguo wona manabii ya 850 ri maragia maheni no ni kwari na nabii wa Ngai etagwo Elia aragia ma niguo ni mamwendaga matiamwendaga andu maigura ku kwi manabii maheni tondu anabii acio maheni ri mameraga kiria marenda niguo ndio ndo thaici maenda kwirwo pokea container kutoka China, pokea gari, chukua simu weka juu hivi chukua simu, tuma kitu kidogo simu yako itapokea pesa kutoka kwa bank direct. Imagine ndio mundu au ati tigizeni simu hivi kwa imani sema hii simu yangu hii ati kabla ya Thursday nitatoa 1300 1300 utatoa wapi? Utile mundu na thire waku utile mundu na thire waku ati ni kuria ikuria kindu wendirie gutire kindu wendirie okoro ugu no uracoko ati ni ukuruta 300 thaici mai ta maya ugekirirwo cuba ugathi ukenderio mbeca maya na ndiriguire mai macio makorwo matukanitio na iundu mena mario na maundu na ni maundu ma ngoma tiguo riu maundu ma ngoma marito muno mundu gwitwo Saimo niguo ni ruo runene muno ukionera andu uria mahenetio na andu matiragutuka ta thoma mwa Isaya 29 mwari wa 10 wone maharo ikomira uga atiriri Jehova ni amureheire toro munene ni ahingite maitho manyu inyue anabii ni ahumbirite mitwe yanyu inyue oni maundu niguo uhoro wa kioneki giki giothe hari inyue utwikite kindu gia tuhu ugatwika ta ciugo iria iri ibuku-ini ria gikunjo ritumitwo
na reka hurwo muhuri na hari point ile tumione hau muhuri wa kenda hau wa kenda wa kenda rugatiriri gegearai na mumake mwetwei atumumu na mwage kuona munywe murio no mutikario ni ndibei ninge mutuguge no mutigatugugio ni njohi hau muhari nona gutuwa ko na njohi raririo hau tikarufu okay ukithoma hau muhari wa 10 rauga kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usigizi amefuba macho yenu yani manabii kule andu ariu ni tondu wa nabii yani huyo mtu ameharibika akili niguo ni murevi ungimwira ma kuhusu maundu maria arafundithio ni ma maheni awezi kukubali very true andu a Ngai kuna ndakwira Saimo maruga na kiria Ngai augite na nikio rona Elia arugamire na kiria Ngai augite ngina Ahabu akimwetha kumura niguo no manabii a maheni maturaga mariaga thiini wa metha ya Ahabu no maragio maheni niguo na nikio rona thaici afarumi a dunia ndungimona makingira kanitha wa Ngai maguka makoreu na magukora andu 3 na 5 ne maguka hau matirenda kanitha uria wa wina andu aingi biu ucio kanitha wina andu aingi biu ri acio andu maihurite kuu ri ukwa no kurugaruga marugaruga ona matikoragwo na Bible study ni kurugaruga anga kwina hindi ya kiama murugishirio maguta murugishirio guo mugwe riu ngurie mundu gwitwo Saimoni niki kirakuguithia ni nini niki kirakuguithia tondu Ngai ndangikihota ati Ngai oke akuhe roho akuguithie Biblia yugaga roho wa Ngai riria agoka aingire thiini witu agaikara thiini witu tene na tene riu akorwo roho wa Ngai ni kuguithia kiguithagia ri tutigagire gutura tugwite tondu riu akigwocoke ukire ri ithe ndwaki roho ndakiuma niki giki arakunengera arakuhe muunji uyu nawe ndaragwa etarenda onake roho ucio ndakire na hinya gukira riu akiri na hinya na no roho akiguithia ni roho ithe tiro ndae kwenda roho ni wa kuguithia ithio nake ndarangibataire ukona roho ucio niguo ndakigwe tukiguithuothe wena arakurukiria gaguitonga stigwaga niguo njiguaga na ma bodyguard matigwaga na asha ciari akunyitira ekiri uguo ungi ni okire haha kiharo-ini ni kiharo kiriku aumite Marekani auma Marekani ri ahunjia othe ni maki kwanza yo ni muhia na muthuri muno wa kumenya ahunjia maheni nona ahunjia mathire thiini wa mukutano ucio othe ni amaheni okire la ithe Ruto ndagiukire Ruto aikarite haha ahunjia ange maikarite na guku na ange ni maikarite na guku maguithirio the no akinya haha Ruto ndamuguithagia ahetoka hau ta ndege na Ruto ni uga atiriri ni koko muhunjia njitikitie ni uyu koko koro Ruto we ni witikite muhunjia uyu ri na muhunjia ni arahea roho makagwari ona we ndukigira ucio Ruto ndae angegwa ni akuingatwo guku gwe ndikwirwo erirwo we weke sarakari ciaku no ndugakire mihaka hapa usikaribie niguo koguo andu acio ni amaheni na andu matarumagirira mathani ma Ngai ni ahunjia maheni. Wow, thank you. Ndirenda tugathie tukaria maundu manene muno ndenda tugathiaga uguo tondu turathie wega tugathia na episode twahunjia ithaa rimwe torutana ithaa rimwe tugeterera tuone response ya andu taru he video igire njikirite last time hena ciuria ciganona ngoretwo ngithoma na no tugoka ha gucicokia na muthenya umwe no uthondeke live I'm doing that ona kona makugura thimu mahure I'm doing that for sure ndireka uguo na ngwiciria for today ni twahota kurora maundu macio wega na we mwiroreri wi hau riu no wakigwa maandiko-ini hatiri kigwatio gakorwo wina kio ukauga ati ndioi onawe uri ona mutino thengiu muno Mwalimu Ndasha ngwiciria tukurikira hu muthenya wa umuthi umahe namba yaku ya thimu nigetha mundu ngikenda kwaraniria nawe aranirie nawe na maundu baria mangi ni njugaga ukiuga andu aya ni wendaga kumarora uhoro wigie uritani matiga kuhuthira ndawa ici ciroka cia kiria umatariria hau coke turikiririe nie namba yako ya thimu ni 0705 602 959 na kindu kimwe njitikitie fiu na ngeyonera na maitho makwa
nĩ atĩ Ngai nĩ ahũthagĩra indo ici ciothe aciũmbĩte ta ndawa cia gũtũhonia na irio cia gũtũhũnia. Koguo andũ arĩa marathumbũka na mĩrimũ ya gũtũra mameragia ndawa, ndikana mũndũ gwĩtwo no ũthomerere andĩko rĩmwe wetu. Ta thomera Jeremia 46 mũhari wa 11. Jeremia 46 mũhari wa 11. Rĩuga atĩrĩrĩ. Abata ukinye Gileadi ugire ndawa we muiritu gathirange more wa bũrũri wa Misiri, no rĩrĩ uingihagia ndawa icio muno o tũhũ gũtirĩ igĩkũhonia. Point ira gwendaga hau nĩ akuga atĩ ũcio mũndũ rero athiĩ Gileadi rĩ harĩ ndawa arahũthĩra nĩguo no ndawa ici tiramũhonia. Koguo arerwo athiĩ Gileadi nĩma ta thoma Yeremia 8:22 arerwo thiĩ Gileadi na Gileadi nĩ ũkũhona nĩguo tondũ ndawa ici ũranyua rĩ ndũrahona nĩguo ona ĩkauga atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ ndawa kũu Gileadi gũtirĩ mũthondekani kuo ironda cia andũ akwa cikiagĩte kũhona nĩkĩ. Nona koguo Gileadi rĩ kwĩna ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ Gileadi rĩ nĩ arahonia ngina ironda nĩguo. Reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Simon koguo kĩndũ andũ magĩrĩire gwĩkĩrĩra na gwĩkĩrĩra biũ nĩguo Gileadi. Gileadi maana yake rĩ nĩ tũrĩoka mũthenya ũmwe tũrore wega rĩ nĩ gũre mĩgũnda-inĩ ona kũu mĩgũnda-inĩ indo icio mũrarĩma kũu rĩ indo icio ũrona cikĩrĩmwo rĩ nĩ ndawa cia kũhonia mĩrimũ nĩguo. Kengo kahadithi kidogo tu kadogo he mũthuri wathiaga kũrengwo kũgũrũ na athiaga kũrengwo kũgũrũ nona nyamũ he kĩndũ he mũtĩ wĩtagwo gĩkwa no gĩkwa rĩ nĩkĩ gĩthiũrũrũkaga gĩna tũmĩigua ndĩtiguo athecirwo nĩ kamũigua kamwe ũguo kũgũrũ ũguo gake mũgũtha no arĩ na mũrimũ wa cuka. Reke ngwire niĩ tondũ ndathire kũmuona ngĩkora kũgũrũ kũu kũrutĩtwo nyama ũgatigara ihinda rĩtheri na rĩu maramwĩra mamũtinie ai ningĩ mwĩra ndũgatinio tondũ kũgũrũ gũkũ ti gũkuo kũgũrũ gũkũ rĩ nĩ gũkũhona na gũcoka nyama ciakuo nĩ we kũgũrũ kũu kwahonire ũgĩcoka nyama ciakuo guothe. Koguo andũ aingĩ gwĩtĩkia nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gwĩtĩkia atĩ no ũhone nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tarĩu nĩ gĩkũnengera ngwĩre atĩ nĩ ndagũtukanĩria ndawa ĩno haha no we ũraikara ta ũrathima tita wĩna ma hata iwezi kusaidia kitu no mũndũ wĩna wĩtĩkio atĩ hii nitakunywa na nitabona ndakora nĩ akũhona. Koguo mũthuri ũcio acokire nyama ciake ciothe na ndarengirwo kũgũrũ kũu na ngina mũthĩ kũgũrũ gwake nakuo ona no rĩ twarengwo rĩu ndakĩmwĩte marenga haha rĩ na nĩ maremetwo kũhonia kanyamũ kanini ũguo karatũma meke yo wothe ithe matigakĩrenga haha marenga haina matikarenga haha makarenga haha rĩngĩ makinya hau rĩu to ũguo wagĩkua. Koguo andũ nĩ metĩkire gwĩtĩkia na maũndũ mangĩ ti mbeca aca nĩ atĩ we wagĩrĩire gũkorwo na ũgima waku wa mwĩrĩ rĩrĩa twona twaku brava nĩguo reke twona twaku tũkinye tũgima wĩrerere ũngĩhĩtia thaa ici wehere rĩu nĩguo ũngĩmenya maũndũ ũrĩa mathiaga tondũ ciara ciaku igũtũra na thĩna no Ngai ndarenda ũguo. Ngai amũrathime arĩa magwĩtĩkĩra gũka tũmabundithie harĩa andũ tũrahingũra nĩ tũrĩbundithagia andũ ũhoro wa gwĩtibu na irio na matunda na juice na kĩ nĩ ndĩũka gũtangatha twarĩkia kũhingũra biũ. Koguo arĩa mokĩte nĩ mahonete angĩ na angĩ nĩ marenderea gũkĩnyua ndawa icio. Arĩa magũkĩenda bado marĩ na mĩrimũ ta ĩyo no makĩnjethe kũhĩtũkĩra namba ĩyo na nĩ ngũkĩmahe mwerekeo. Cokera namba ĩyo ya thimũ 0705602959 na angĩ nĩ marahũrĩra angĩ merũraya angĩ kwanza he mũndũ wandũmĩire mbeca tondũ he tũmarũa ndabataraga nĩgetha njĩkĩre ndawa-inĩ ciake nĩguo ithiĩ. Rĩu ndathire ngĩetha marũa macio ndona marũa macio ndĩmwandĩkagĩra ngamwandĩkĩra ndamũrĩa thimũ ndanyitaga ndamwandĩkĩra na ndawa yake ĩ hau. Koguo korwo nĩ arathikĩrĩria ndawa yake menya ĩ hau na mbeca ciake iria arugũrire ndathire ngĩmwethera ndawa anjokerie message yakwa ndĩmũtũmĩre ndawa nĩ ndirĩaga mbeca citarĩ ciakwa nĩguo. Thengiũ. Asante sana. God bless you so much. Nĩyo namba ya mwarimũ ũngĩbatara kumuhurira na njĩra icio atarĩria either ndawa kana urutani wake unaweza mpata kwa hiyo namba. Mungu awabariki sana. Thank you.
Amina. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno. Handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni rona mbica ni handu hakurite na njira nene muno. Ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment cirihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini roreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguciha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria. Broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura na beo ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndi nacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta mucii handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari. Ni njui ni ukunywa mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.